Tũthiĩ karatathi namba 3. Tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ. No tũngiumbũra mehia maitũ tũherete na ma na twĩhokete Ngai na nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu na nĩ egũtũrekera mehia maitũ. Nĩ ũndũ ũcio rekei tumbũrĩre Ngai mehia macio maitũ twĩnyihĩtie. Ithe witũ wa tene na tene, Ũũmbi waku nĩ ũininaga nĩ ũndũ wa hinya waku mũnene no nĩ ũndũ wa mũrũguo Jesũ Kristo tũhotaga gũthengerera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene. Mwathani tũhĩtĩtie tũkaga gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire. Ngoro citũ nĩ tuhe mũno nĩ ũndũ wa mehia. Mwathani tũiguĩre tha twahera, ndũgatũtarie mehia maitũ, tũiyũrie thayũ na gĩkeno kĩa witũ. Ngoro citũ na ũndũ wa ũkengi wa Kristo ũcio wakuire na akĩriũka nĩ ũndũ witũ. Amen. Ngai ũrĩa ithe wa mwathani witũ Jesũ Kristo nĩ akenagio nĩ mwĩhia wĩrirĩte na akamũrekera, ningĩ akamwamũkĩra na akarigwo nĩ mehia make mothe. Kĩĩranĩro kĩa mwathani atĩ nĩ atũoheire na arĩa makuĩte nĩ mariũkĩte na arĩa morĩte nĩ monekete. Naguo wega na ũtugi wake igũtũrĩmanĩre na inyuĩ matukũ mothe ma mĩoyo yanyu, na nĩ mũgũtũũra nyũmba-inĩ ya Jehova matukũ matarĩ mũthia. Amen. Kũrathimwo nĩ andũ arĩa othe matũũraga nyũmba-inĩ ya Ngai. Megũtũũra mainaga ũhoro wa ngumo yaku. Goocai Mwathani. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Ithe ũrĩa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Mũriũ ũrĩa watuĩkire mũrũ wa mũndũ. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Roho Mũtheru ũrĩa werũhagia na agekanĩra hinya Mwathani Ngai witũ tene na tene. Haleluya. Tũgũikara thĩ tũigue tũgĩthomerwo ithomo rĩa mbere na rĩa kerĩ marũmanĩrĩire. Kũmũgeithia rũcinĩ na ngeithi cia Mwathani. Tũgũthoma ithomo rĩa mbere kuma kĩambĩrĩria 35, kuma mũraini wa mbere kinya wa 7. Kĩambĩrĩria 35 kuma mũhari wa 1 kinya wa 7. Ũrĩa ndarĩ thĩna-inĩ na ũrĩa wakoretwo na ũkoretwo na nĩ sorry na ũrĩa ũkoretwo na niĩ kũrĩ guothe ndathiĩ. Nĩ ũndũ ũcio-ĩ, makĩnengera Jakubu ngai icio ciao cia mĩhianano iria maarĩ nacio, irengeeri iria cia matũ mao, nake Jakubu agĩcithika gatagatĩ-inĩ ka mũgũnda kũu Shekemu. Nao makiumagara magĩthiĩra namo matũũra marĩa mamathiũrũrũkĩirie, makĩnyitwo nĩ guoya wa Ngai. Nĩ ũndũ ũcio gũtirĩ ona ũmwe wamaiguithanirie. Jakubu na andũ arĩa othe aarĩ nao magĩkinya Luza, na nĩkuo Betheli, bũrũri-inĩ wa Kaanani. Agĩaka igongona kũu, agĩĩta handũ hau Eli Betheli, tondũ hau nĩho Ngai aamũũrĩirie rĩrĩa ariũrĩirio nĩ mũrũ wa nyina. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arocirathima. Ithomo ritũ rĩa kerĩ tũkũrĩona ibuku rĩa Korintho wa mbere kwambĩrĩria Korintho wa mbere 9 kwambĩrĩria mũhari wa 11 na mũhari wa 14. Korintho wa mbere 9 kwambĩrĩria mũhari wa 11 na mũhari wa Ithuĩ akorwo nĩ twahandire mbeũ kũrĩ inyuĩ cia maũndũ ma kĩroho-rĩ, kaĩ akĩrĩ ũndũ mũnene tũkĩgetha indo cianyu iria cia gũtũũria mwĩrĩ? Akorwo andũ arĩa angĩ mena kĩhooto gĩa kũgayagĩrwo ũguo nĩ inyuĩ, kaĩ ithuĩ tangĩkĩgĩa nakĩo kũmakĩra? No rĩrĩ, kĩhooto kĩu ithuĩ tũtigana gũkĩhũthĩra, no nĩ gũkirĩrĩria twatũire tũkiragĩrĩria maũndũ mothe nĩgetha tũtikae kũhĩngĩca ũhoro ũrĩa mwega wa Kristo na ũndũ ona ũmwe. Kaĩ mũtoĩ atĩ andũ arĩa marutaga wĩra wa hekarũ marĩaga irio cia hekarũ, na atĩ arĩa maikaragia wĩra wa kĩgongona o nao marĩ na igai rĩao rĩa indo cia igongona? Nake Mwathani no taguo aathanire, akiuga atĩ andũ arĩa mahunjagia ũhoro ũrĩa mwega marĩonagĩra gĩa kũmatũũria o ũhunjia-inĩ ũcio waguo. No niĩ ndirĩ ndahithũra maũndũ macio o na ũmwe, ona ndirandĩka ũhoro ũyũ atĩ njĩkwo ũndũ ta ũcio niĩ, amu niĩ-rĩ, nĩ kaba ngue kũrĩ ũndũ ũrĩa ndĩrahagĩra gũthahio nĩ mũndũ ona ũrĩkũ. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Tũrũgame ithuothe ibuku-inĩ ritũ rĩa mahoya karatathi namba 12, tumbũre maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie. Rekei tũrũngie o ũguo tũnyitanĩre na Akristiano a thĩ yothe na arĩa mathiĩte mbere itũ, tumbũre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, Mũũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩrĩirwo nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa arĩa akuũ, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu oke gũkũ acithe arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru wa thĩ, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, na kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Rekei tũhoe. Tũhoe na ihoya rĩa Mwathani. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we nĩwĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagĩra matwĩhagia. Ndũgatũtware magĩrĩo-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, o na hinya, o na kũgoocwo tene na tene. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani tongoria president witũ na atongoria othe. Tũma atungatĩri aku magũtungatagĩre na wĩhokeku. Rĩrĩa tũngĩkorwo tũrĩ mũkuru-inĩ wĩ nduma ya gĩkuũ, o ta mĩtĩ ĩhandĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ, tũme tũthiĩ tũhana cumbĩ wa thĩ. Thĩ yothe ĩiyũrĩtwo nĩ riri waku. Tũnyitanĩre ihoya rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ihoya rĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ihoya rĩa mũthenya wa kiumia wa 16 hĩndĩ ya gũka kwa Roho Mũtheru. Tũhoe hamwe ithuothe. Ngai wa aciari aitũ a tene, Ngai wa Ibrahimu, Isaac na Jakubu mũrũguo, Mwathani witũ, nĩwe njĩra, ũhoro ũrĩa wa ma, na nĩwe muoyo. Ũgĩkania na ithuĩ na ũtũhotithagie kũgerera njĩra yaku gũtungatĩra thĩinĩ wa na gũtũrania thĩinĩ wa kĩhingo ciothe nĩ ũndũ wa ũgoci wake Kristo. Amen. Tũgũthiĩ na mbere na mahoya, tũrore rwĩmbo namba 32. Jesũ nĩ ngenaga nĩ wendo waku, nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũhoya. Jesũ nĩ ngenaga nĩ wendo cia waku, ũgĩtĩkĩra kũnguĩra ona itarĩ kĩene, kĩrĩgĩrĩro kĩrĩa itarĩ Mwathani Ngai witũ mwene hinya wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ twanyiha mũno Ngai witũ matu-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ, arĩ mũthenya ũrĩa wa kiumia na mũthenya ũrĩa twamũraga nĩgetha tũke thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai. Nĩ tũkwenda gũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtwĩkĩra mĩĩto ya gũka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai, na ti na ũndũ wa kũmenyera Mwathani, no nĩ tondũ Mwathani Ithe witũ nĩ ũrĩ na mũbango mwega igũrũ ritũ, nĩ tũkwenda gũkwĩra nĩ wega Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũingĩhĩria wega waku Mwathani, na nĩ wega Ngai witũ mwene hinya wothe nĩ tondũ wa gũtũrora. Ngai witũ nĩ tũkwenda gũkwĩra nĩ wega atĩ nĩ ũtũmenyere na ũgatũgitĩra kũrĩ mogwati ma mĩthemba mĩingĩ. Ngai witũ ũrĩ na kĩhoto gĩa tũkwĩra nĩ wega. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ wa bũrũri ũyũ witũ tũrathuranĩra ica ikuhĩ Ngai witũ mwene hinya wothe, na ũratũhe atongoria arĩa Mwathani witũ matu-inĩ maratũtongoria Ngai witũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, matongoretio nĩ mũtongoria witũ wa bũrũri President Dr. William Ruto. Ngai witũ mwene hinya wothe nĩ twamũhoera ona arĩa angĩ marĩ rungu rwake Ngai witũ mwene hinya wothe magĩtongoria bũrũri ũyũ. Mwathani ũmahe wega wa kũigana nĩgetha Mwathani maũtwarithie na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na njĩra ya kĩhoto, na njĩra ĩrĩa Mwathani ĩngĩkorwo nĩ kĩrathimo kũrĩ ithuĩ ithuothe arĩa marĩ igũrũ mũno na arĩa marĩ thĩ mũno. Ngai witũ mwene hinya wothe, Baba mwega, tũkinyagĩrwo nĩ wega waku. Nĩ tũkũhoya nĩ tondũ wa kanitha ũrĩa Mwathani Ithe witũ wa matu-inĩ wegũrĩire na thakame yaku ya goro mũno ya gatũrũme ya Jesu Kristo. Nĩ twahoya Ngai kũrĩa guothe mũthenya wa ũmũthĩ wĩinamĩrĩirwo na mahinda marĩa Mwathani Ithe witũ wa matu-inĩ Baba mwega andũ marĩ thĩinĩ wa nyũmba yaku, nĩ twamahoera nĩgetha Ngai witũ rĩtwa rĩaku rĩkumio na rĩgocwo Ngai. Nĩ twahoera atungati a mabishofu mothe Mwathani matongoretio nĩ mũbishofu mũnene Ngai witũ wa matu-inĩ Jackson Ole Sapit, ona tũkĩhoera mũbishofu witũ wa diocese ya Thika the Right Reverend Professor Julius Wanyoike, tũkĩhoera atungatĩri othe Mwathani Ithe witũ mwene hinya wothe na makĩria a diocese itũ ya Thika, tũkĩhoera wanjiristi othe Mwathani Ithe witũ kũrĩa guothe marĩ, ona tũkĩhoera Mwathani Ngai witũ mwene hinya wothe all the leaders wherever they are, na makĩria tũkĩririkana ona ritaya ya leader Mwathani Ithe witũ wa matu-inĩ wa cathedral othe Mwathani twamaiga moko-inĩ maku. Na rĩu Ngai witũ mwene hinya wothe tũkũririkana na athuri a kanitha, nĩ tũkũririkana all the departments in our churches wherever they are, nĩgetha Ngai witũ tũhe wega waku mũiganu nĩgetha tũgũtungatĩre tũgocithie rĩtwa rĩaku rĩtheru Ngai. Nĩ tũgũkũhoya Mwathani nĩgetha ona ũririkane andũ aingĩ arĩa maragera moritũ-inĩ ta acio tũkũigua Mwathani kũndũ kũingĩ kũrĩ na ng'aragu na riũa rĩrĩ Mwathani, matirĩ na indo cia kũrĩa ona mohiũ mao matirĩ na gĩa kũrĩa. Ngai witũ matu-inĩ namwe Mwathani mohiũ nĩ gũkua marakua. Ngai witũ kũrĩ na riũa inene, we no ũngĩmaiguĩra tha, na tondũ rĩ njĩra nyingĩ Mwathani witũ matu-inĩ cia kũheana, ũretĩkĩra kũmaiguĩra tha na kũheana. Ũguo noguo Mwathani tũkũhoya kũrĩ andũ angĩ Ngai. Nĩ kũrĩ na athuri a ndigwa, nĩ kũrĩ na atumia a ndigwa, nĩ kũrĩ ciana cia ndigwa na cia ngoriai, Nĩ kũrĩ mwathani arĩa twĩtaga the street families mwathani Ngai witũ. Mwathani mwega na mũigua tha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya ũmacerere tondũ othe nĩ aku Ngai. Ona ithuĩ ithuothe nĩũĩ mabataro ma o mũndũ witũ ũmwe mwathani. Twakoa na twagũthaitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wĩtĩkĩre kũma mabataro macio Ngai na merirĩria ma ngoro citũ. Ũrĩa ũngĩ twakũhoya nĩ atĩrĩrĩ Ngai, nĩ tũkwenda kwĩrekereria na kũrĩ we nĩgetha wĩtĩkĩre ona rĩrĩa mwaria wa kiugo arĩrũgama, wĩtĩkĩre mwathani thĩitũ matu-inĩ kũmũhũthĩra ta ũrĩa Ngai witũ ũngĩona nĩ kwagĩrĩire. Rĩu moko-inĩ maku Ngai marĩa marĩ na hinya, moko-inĩ maku Ngai marĩa marĩ na kĩrathimo, wega na ũtugi mũingĩ, nĩmo ithuothe tũkwenda kwĩnengerana na kũrĩ mo Ngai nĩgetha matũtungatĩre. Na nĩ tondũ wa hinya wa Jesu Kristo mwathani witũ nĩkĩo twahana twĩtĩkĩra twacokia ngatho. Amen. Karatathi namba 16 tũhoye tũnyitanĩre ihoya rĩa mũtheru Chrysostom ũrĩa warĩ mũndũ mũthingu. Ngai mwene hinya wothe we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku, tũgũthaitha na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno, na ningĩ nĩ weranĩire atĩ hĩndĩ ĩrĩa kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrie rĩu mwathani na ũtwarithie ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda marĩa tũkũhoya o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra, na tũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ, na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene. Amen. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Nĩ tondũ wa hau twakinya twanina session ya mathaithana, na rĩu ihinda rĩrĩ ngũhe praise and worship nĩgetha matũtware mbere ya Ngai. Twarĩkia kwĩitũrũrĩra Ngai, rĩu tũkene tũcanjamũke nĩgetha ngoro citũ igĩe na gĩkeno. Atumia me mbere na tũraiga ũrĩa ũtekũhota kumĩra angĩthondeka karwĩmbo gake wona marĩkia atũinĩre no tũigue wega. Thank you. Tumahũrĩre rũhĩ. Ndaigua makobi kuma mwena ũyũ, mwena ũyũ tũtinakena. Tafadhali atumia nĩ kũhũrĩrwo rũhĩ. Praise and worship tafadhali. Mwathani arogocwo, rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo, kanitha Mwathani arogocwo. Amen. Nĩ ihinda rĩega rĩa kũgoca Ngai na nĩngwĩrĩgĩrĩra o ũmwe wa citũ nĩekũgĩa na ihinda rĩega rĩa kũgoca. Nĩũigua atĩ nĩwagoca Ngai. Bwana apewe sifa. Ũrĩa ũngĩkorwo ũrĩ studio ndamenya nĩ arĩ na list ya nyĩmbo nĩgetha tũige Mwathani mũhonokia arogocwo. Studio priest, you can present for us. Rwĩmbo tũrĩ naruo. Okay, okay, okay. Oguo no tũthiĩ na ibuku. Mũhonokia arogocwo. Wake up! Ũguo tũkinyĩtie mũthenya wa ũmũthĩ. Tumũra kanua gaku kanitha, mbararia Jesu, mũgathĩrie na ngoro yaku. Ĩkĩra kanua gaku kũimbũre ũnene wake. Tumũra mĩbango ĩyo Thengiũ nĩ ũndũ igũrũ ona thĩ. Thengiũ. Kuona atĩ we nĩwe wombire igũrũ ũkĩũmba gũkũ thĩ. Jehova Ngai, tweciria ũhoro wa ũnene waku. Mũthamaki mwega, meciria maitũ no kũnyihĩrwo manyihagĩrwo, na tũkaigua atĩ gũtirĩ kĩndũ orona kĩmwe mũthamaki mwega kĩringithanio nawe. Ũndũ ũyũ ngoro citũ nĩ iragũtĩĩa, iragũthathaiya na igakwambararia, ikoimbũra atĩ Jehova Ngai kũu igũrũ ũrĩ, gũkũ thĩ ona rungu rwa iria Jehova Ngai rĩ, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũngĩhananio nawe. Ũndũ ũyũ Jehova ũngĩrotĩĩka, ũngĩroneneha, we mũtheru wa atheru, we mũthingu wa athingu Jehova Ngai, gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Ĩtĩkĩra Jehova Ngai kwamũkĩra igongona ritũ rĩa gũgũthathaiya ona gũkwambararia thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩaku gĩtheru haha tũrũgamĩte. Ũgĩtĩkĩre Jehova Ngai gũtheria meciria maitũ, maroho maitũ ona mĩĩrĩ itũ Jehova Ngai, nĩgetha magongona maitũ metĩkĩrĩke na makinyanĩre. Ihinda-inĩ rĩrĩ Jehova no tũkwenda kwambararia mabata maitũ na kũrĩ we, tũkĩhoya wĩtĩkĩre kũririkana Jehova Ngai andũ arĩa othe maragweterera na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ, arĩa marwarĩte mũthamaki mwega, ĩtĩkĩra Jehova Ngai kũmahonia, nĩ tondũ kwa mĩtũũro yaku Jehova nĩ twamũkagĩra ũhonio. Arĩa Jehova Ngai magwetereire na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ Jehova nĩgetha ũmokĩre, mũthamaki mwega ndũkareke mũume thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku gĩtheru ũrĩa mũthamaki mwega maingĩrire. Kuona Jehova Ngai nĩ twĩtanĩtio na kĩgongona gĩaku, na ithuĩ nĩ twĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku rĩrĩ itheru na ithungu. Jehova Ngai ĩtĩkĩra kĩgongona gĩaku kĩmarĩrĩrie arĩa mararĩra maithori ũmahure, arĩa mageragĩrĩra maruo Jehova Ngai wĩtĩkĩre kũmahonia, nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Ĩtĩkĩra kũririkana kanitha waku mũtheru, wĩtĩkĩre kũririkana mũtungatĩri witũ Jehova Gibson hamwe na mũteithia wake, arĩ rinda itũ Jehova kĩama gĩa kanitha, ona mũcirika wothe ũrĩa wĩtanĩtio na kĩgongona gĩkĩ gĩaku Jehova Ngai. Turĩrie ime rĩaku Jehova rĩa kĩrathimo kuma gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene. Tũgĩthiĩ kũigua kiugo gĩaku Jehova Ngai, twahoya ũtaũku ũrĩa umanĩte na kũrĩ we, tũkĩhoya wĩtĩkĩre gũtwarĩria kũhĩtũkĩra ndungata yaku Jehova Ngai, nĩgetha tũigue mũgambo waku kũringana na ũrĩa ũngĩenda. Tũtiganĩrie moko-inĩ maku, tũrathime na ũtwĩke wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twayo na twetĩkia. Amen. Ũrathime twakũhoya, Thank you, thank you, thank you, praise and worship. Nĩ tondũ wa hau mwatũkinyia, nĩ tondũ mũtũtwarĩte kinya kĩrĩma-inĩ, na nĩ njũĩ Jehova e haha na nĩ aroka gũtũrathima na nĩ egũturĩria mbura ya kĩrathimo gĩake na atũhe hinya mwerũ. Tũigue maũndũ marĩa mekuo, tũigue maũndũ marĩa mekuo tafadhali. Mwathani arogocwo. Kũrĩ arĩa maratũrũmĩrĩra kũgera online, na inyuĩ inyuothe mũkire thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, nĩngwenda kũmũnyita ũgeni mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ. Karibuni mũrĩega. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũthura gũka thĩinĩ wa ibada ĩno ya Gĩkũyũ. Ngai witũ aromũrathima mũno. Gũgĩkorwo kũrĩ mũgeni, no twende kũmũnyita ũgeni. Mũgeni ũrĩa angĩkorwo arĩ hamwe na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ na ndathoma hamwe na ithuĩ, tafadhali no ũrũgame tu. Thank you, thank you very much. Na ngwĩciria no tũmũhe kameme nĩgetha atwĩre we nĩwe ũ. Mwathani agocwo. Amen. Marĩtwa makwa njĩtagwo Ruth Mbaire wa Kĩhiũ, na Mwathani nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Ndirĩ mũgeni gũkũ Thĩka, nĩ njikarĩte mĩaka mĩingĩ mũno. Ndathomaga ACK Cathedral tene, ngĩcoka ngĩthamĩra ACK St Thomas wĩteithie. No rĩu mahinda maya tondũ ndĩraikara gũkũ taũni, nĩ tũrĩthomaga hamwe na inyuĩ. Thank you, thank you. Tũmũkarĩrĩria na marohe. Thank you, thank you. Shazi nĩ mũgũtũteithĩrĩria nĩgetha tũhote gũkinyĩra maitũ ũcio, na ũhoro ũcio nĩ mwega. Ũhoro kũheana taithi itũ na icunjĩ citũ tũkũiheana Na rwĩmbo rwa mũhunjia na no wega na ihinda rĩrĩ kũmũnyita ũgeni mũhunjia witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ Reverend Isaac. Karibu karibu sana, ũigue wĩ harĩa hakwagĩrĩire. Ũhoro wa kwĩyandĩkithia, andũ no marathiĩ na mbere na kwĩyandĩkithia. Ũhoro ũyũ nĩ twahingĩte ũhoro wa kwĩyandĩkithia, no korwo nĩ mũno tũkũmũari ũngĩkorwo wĩ gũkũ na ndwoete fomu ya registration, woe harĩa ũkiuma, woe fomu harĩa harĩ Asha nĩgetha ũthiĩ ũtũiyũrĩrie ũtũnengere kiumia gĩkĩ nĩgetha tũhote kũrĩkĩrĩria kũmenya nĩ members aigana twĩ nao thĩinĩ wa kanitha witũ. Ũrĩa ũngĩ kuma metha-inĩ ya atumia nĩ tũraririkanio kiumia gĩkĩ nĩ gĩa taranda na atumia othe nĩ tũgacemania gũkũ, nĩ magacemania gũkũ kuma mũthenya wa kerĩ gũthiĩ ũguo mũthenya wa gatatũ na nginya kiumia kĩrĩkĩrĩre. Inyuothe nĩ mwarĩkĩtwo, ndiũ kana chiarĩndĩ arĩ hakuhĩ, na nĩgetha tũhote gũtwarithia kiumia gĩa taranda ta ũrĩa kwagĩrĩire na tũkarĩkĩrĩria na harambĩ itũ, na nĩ wega gũkũranĩra wega harambĩ itũ ya taranda noyo harambĩ ĩrĩa tũreka nĩ tondũ wa development. Nĩ twetĩkanĩirie wega wĩra ũyũ tũrute tũrĩ ithuothe tũrĩ hamwe, twĩ hamwe athuri na atumia na andũ ethĩ aitũ ona Sunday school, nĩgetha twake kanitha wa tũraiga nĩ kanitha wa youth, nĩ youth kĩ, nĩ youth church, no nokuo ciana citũ cia Sunday school cirĩkaga atĩa, irĩthomagĩra, tondũ nĩ mũramenya ikoretwo igĩthomera hema-inĩ na nĩ ũru ithuĩ twĩ gũkũ nao mathomagĩre kĩ hema-inĩ, kana tiguo? Ona kaba ithuĩ tũgĩthamĩte tũthiĩ hema-inĩ o moke kũ no tondũ tũtikwenda gwĩka ũguo, rekei twĩtĩkĩre gũkananyitana na atumia tũkĩrĩici mbeca icio. Service citũ mũthenya wa kiumia igakorwo to ũũ, na nĩ tũkũmũria please twĩtĩkĩre kwĩ adjust tondũ gĩthweri gĩgathiĩ o ũrĩa gĩthiaga kuma thaa 1 nginya thaa 2, youth kuma thaa 2 nginya thaa 3:15, tũcoke tũnyitithanie Gĩkũyũ na Gĩthũngũ kuma thaa 3:30 nĩgetha twĩke ũhoro wa harambĩ tũrĩ ithuothe. Nĩ tũkũmũria tũgatukania ruga ciothe, koguo mwĩtĩkĩre gũkanoka na Ngai witũ no akamũrathima. Mwathani arogocwo. Ithuĩ tũtigoka rĩu mũthenya ũcio twarahũke tene, nĩ njũĩ service ĩno nĩ itũ, no mũthenya ũcio twarahũke tene na tũkwenda kũmũ promise kana kũmwĩrĩra atĩ mwoka tene tũkamũrekereria mũinũke tene na Ngai witũ nĩ akũmwĩka wega. Ũcio ũngĩ harambĩ ya athuri nĩ ya mweri wa Novemba kana wa 11, na ĩyo nayo ya youth ĩgakorwo kuo mweri wa December. Ũngĩenda gũikia mbeca ciaku thĩinĩ wa account ya development ĩ karatathi-inĩ kau wĩnako. Ũrĩa ũngĩ nĩ kũmũmenyithia atĩ thimu itũ ya mweri ũyũ tũrĩ naguo nĩ ũhoro wa hinya wa kĩgongona, hinya wa kĩgongona, na rĩu mwaria witũ araria ũhoro wa kĩgongona na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ agũtũkinyĩra ũrĩa arenda gũtũkinyĩra. Rĩu ndarĩkia kuga ũguo tũkũheo rwĩmbo nĩgetha tũrehe icunjĩ citũ cia 10 na tũrehe ngatho na mĩhothi ĩrĩa ĩngĩ mwathani arutagĩrwo, no mũhothi wa kawaida tũrĩruta twarĩkia kũhunjĩrio. Ah! Hinya waku Ukande mwaganu muno Ukirie kwagana Nĩngũka Jesũ Njũke harĩ we Theria ngoro yakwa rĩ Mwathani Ngai witũ nĩ tũkwenda gũkwĩra nĩ wega. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũroraga na nĩ wega nĩ tondũ wa gũtwaranaga hamwe na ithuĩ. Na nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũkinyĩria mweri-inĩ ũyũ wa 10. Arĩ Mwathani Ithe witũ Sunday ya mbere ya mweri wa 10 tũgĩthiĩ Mwathani Ithe witũ kũninũkĩrĩria mwaka. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtwarana na ithuĩ na Mwathani na njĩra nyingĩ ũgatũrathima Ngai witũ nĩ tũkwenda gũkwĩra nĩ wega. Na makĩria Mwathani kũrĩ ici ndungata ciaku aya maturia mbere Ngai witũ matu-inĩ ya kĩgongona gĩaku Mwathani makwĩre nĩ wega na makũrutĩre icunjĩ cia 10 Mwathani iria ũrutagĩrwo Ngai nĩ tũgũkwĩra nĩ wega. Ona makĩria Mwathani Ithe witũ tũkĩririkana ũhoro Ngai witũ wa matu-inĩ wa kiugo kĩrĩa Mwathani ũgũthiĩ gwĩtwaragĩria nakĩo thĩinĩ wa mweri ũyũ ũhoro wa kĩgongona gĩaku mathengerera kĩgongona gĩaku Mwathani makĩmenyaga na mana ti itherũ atĩ kĩgongona gĩaku nĩ kĩyaragia. Ndahoya atĩrĩrĩ Mwathani ũmaririkane ũmatungatĩre ũmakinyĩrie wega waku wa igũrũ. Ona arĩa Mwathani maheanĩte kũgerera the pay bill itũ ya kanitha nĩ twamahoera nĩgetha ũmarathime na ũmeke wega. Marorage rĩrĩa mekumagara na rĩrĩa megũcoka mabataro mao na merira ma ngoro ciao ũretĩkĩra kũmahingia nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Ici nacio Mwathani Ithe witũ matu-inĩ maruta ciamũre Ngai witũ nĩ tondũ wa wĩra na ũtungata waku thĩinĩ wa nyũmba ĩno Ngai na kũrĩa ũngĩenda ũtungata waku ũthiĩ na mbere. Nacio iria Mwathani Ithe witũ matigana thutha rĩ ũrocitheremia nĩgetha meteithagie nacio nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Nĩtũgwĩtwo nĩ Jesũ atũhonokie atũhe gĩkeno gĩake gĩa thĩ na igũrũ. Nĩngũka Jesũ njoke harĩ we theria ngoro yakwa rĩ na thakame yaku. Twakũgooca Mũkũũri tondũ wa thakame na tondũ wa wendo waku twakũgooca mũno. Nĩngũka Jesũ njũke harĩ we theria ngoro yakwa rĩ na thakame yaku. Ĩtĩkĩra Mwathani kwaranĩria hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa service ĩno ya Gĩkũyũ tũgĩciria ũhoro wĩgiĩ magongona. Na rĩu Mwathani endwa aya aku magĩikara thĩ ndagũthaitha Jehova ũnjĩtĩkĩre tu o ũguo ndĩ nĩgetha heane ũhoro wĩgiĩ ũrĩa Mwathani wathanĩte ũmũthĩ wĩgiĩ magongona Jehova wa matu-inĩ nĩgetha tũkĩrĩkĩria tũmenye atĩrĩrĩ nĩ magongona marĩkũ marathamaka thĩinĩ wa ũtũũro witũ nĩ ũndũ wake Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Tũikare thĩ. Mwathani agorogocwo. Njĩtagwo Isaac Njoroge wa Mũngai. Nĩ ndĩmwenda Kristo wa Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia na kũnjĩrĩra muoyo. Ngaikara ndĩ thĩinĩ wake na ngĩmwĩtaga nĩgetha Ngai ũyũ athiĩ na mbere akĩndeithagia na akĩhotithagia thĩinĩ wa ũtũũro ũrĩa ndĩratũũra. Bwana asifiwe. Rekei tũingĩre thĩinĩ wa ithomo mahunjio maitũ nĩ tondũ ũrĩa mathaa maikaire na nĩnjũĩ Mwathani nĩ egũtwarĩria. Ũmũthĩ ndĩrenda twarie ũhoro wĩgiĩ kĩgongona. Bwana asifiwe. Kuma rũcinĩ tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ kĩgongona, ona rĩu service-inĩ no tũkwaria ũhoro wĩgiĩ kĩgongona, nĩgetha tũmenye nĩ atĩa tũngĩka na nĩ atĩa tũngĩhota gũthiĩ na mbere, nĩ tondũ hihi wa magongona marĩa twĩkoraga twĩ thĩinĩ wamo. Na nĩ ngwamba kuga kĩgongona nĩ kĩĩ, nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ ũrĩa tũngĩka na ũrĩa tũngĩhota gũthiĩ na mbere. Kĩgongona nĩ handũ hatũgĩru na handũ hena hinya mũingĩ, harĩa ho maroho maikũrũkaga kũrĩ andũ ona kana kũrĩ thĩ. Nĩ handũ harĩa haigĩtwo keheri-inĩ kana hatũgĩrĩtio nĩ mũndũ kana andũ, kana hihi kanitha ĩkahatũgĩria, harĩa maroho maikũrũkaga kũrĩ andũ kana magaikũrũka mĩtũrĩre, magaikara thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya andũ. Na kwoguo rĩ, nĩ kũrĩ kũrĩ magongona maingĩ kana maita mĩthemba mĩingĩ ya magongona. Nĩ kũrĩ magongona ma kanitha marĩa makoragwo maihũrĩtwo nĩ roho wa Ngai. Nĩ kũrĩ magongona ma ngoma marĩa makoragwo maihũrĩtwo nĩ maroho marĩa moru. Nĩ kũrĩ magongona ma bamĩrĩ kana ma mĩciĩ itũ. Nĩ kũrĩ magongona ma mawĩra. Nĩ kũrĩ magongona ma mĩikaranĩrie. Nĩ kũrĩ magongona ma gĩsiasa. Koguo ũndũ o wothe rĩ, nĩ kũrĩ magongona ma mĩthemba mĩingĩ mũno. Na magongona macio mothe, o igongona nĩ rĩkoragwo na roho ũrĩa ũthamakaga. Mwathani arogocwo. O igongona, o kĩgongona nĩ gĩkoragwo na roho ũrĩa ũthamakaga. Na thĩinĩ wa kĩgongona o gĩothe nĩ gĩkoragwo na mũndũ wĩtagwo mũgongoni. Mũgongoni nĩ ũrarutaga magongona. Bwana asifiwe. Ndirathiĩ kĩũgĩkũyũ-inĩ, aca, mũtikandwarĩrĩrie na kũu. Priest nĩ mũgongoni. Na koguo kĩgongona gĩothe rĩ, gĩ kĩega kana gĩ kĩũru, nĩ gĩkoragwo na mũndũ ũrĩa ũrutaga magongona ho, na nĩwe mũgongoni. Wathiĩ kwĩ bamĩrĩ, magongona ma kĩbamĩrĩ rĩ, nĩ kũrĩ mũgongoni, no akorwo we mũthuri, no akorwo we mũtumia, no akorwo we mwana. Tondũ o kĩgongona gĩothe nĩ kũrĩ ũrĩa ũtongoragia kĩgongona kĩu. Na o kĩgongona o gĩothe rĩ, nĩ kĩrĩ roho mwega kana mũũru. Mwathani arogocwo. Either roho mwega kana kĩ? Kana roho mũũru. Na kwoguo rĩ, ngacoka ngeyũria atĩrĩrĩ, angĩkorwo ithuĩ tũkĩrĩ andũ rĩ, magongona rĩ, ithuĩ maratũteithia na kĩ? Nĩ kĩ maratwĩkĩra? Kana ithuĩ ta andũ tũkĩrĩa, nĩgetha twĩyũrie arĩa tũkũhota gũikara kana gũtwarana na magongona ma ũtũũro. Tondũ ũndũ wa mbere, gũtirĩ mũndũ ona ũrĩkũ ũngĩhota gũtũũra thĩ ĩno atarĩ na kĩgongona. Gũtirĩ. Ithuothe tũtũũraga nĩ tondũ wa magongona. Mwathani arogocwo. Kana wĩ gwaku mũciĩ, kana ũrathiĩ na barabara, kana ũraruta wĩra wa biacara, kana ũikarĩte haha kanitha-inĩ, he kĩgongona kĩrĩa we wĩ thĩinĩ wakĩo. Na nĩ tũkũmenya maũndũ marĩa kĩgongona gĩkaga. Na mũndũ rĩ, akoragwo na icunjĩ ithatũ. Mũndũ harĩ na mwĩrĩ, harĩ na roho, na nĩ harĩ na meciria. Ciothe ciatuka ithondekaga mũndũ. Roho, meciria na mwĩrĩ igathondeka mũndũ. Na koguo kĩgongona rĩ, nĩ gĩkoragwo na roho. Nake mũndũ rĩ, nĩ akoragwo na roho. Na o mũndũ wothe ũtũũraga muoyo akoragwo na thĩ igĩrĩ. Hena thĩ ĩno na hena thĩ ya kĩroho. Bwana asifiwe. Na thĩ ĩno rĩ, ĩno ĩcurikaga na mwĩrĩ na meciria. No nĩ kũrĩ thĩ ĩngĩ ya kĩroho ĩrĩa ĩcurikaga na maũndũ ma kĩroho. Na tondũ mũndũ ena roho rĩ, akoragwo e wa thĩ igĩrĩ, thĩ ĩno na thĩ ya kĩroho. Na ndũrĩ hĩndĩ ũngĩtiga ĩmwe yacio, no mũhaka itwarane. Na cigĩtwarana nĩ kũrĩ na magongona marĩa magĩkagwo Kana magongona marĩa twĩkoraga twĩ thĩinĩ wamo nĩgetha tũhote gũtũra. Mwathani aheo goci. Rĩu rĩ, twamenya magongona nĩ marĩkũ rĩ, tarĩ mĩthemba ya magongona. Kwĩ magongona ma ũnyui wa njohi, kwĩ magongona ma rũmena, kwĩ magongona ma cucucunjukũ, kwĩ magongona ma kũremwo nĩ gwĩka maũndũ, kwĩ magongona ma ndwari, kwĩ magongona ma guoya, kwĩ magongona ma ũhotani, kwĩ magongona ma kũhoya Ngai, kwĩ magongona ma kwĩrutĩra ũtungata-inĩ wa Ngai. Magongona nĩ maingĩ thĩinĩ wa ũtũũro, mega na mangĩ moru. Na mothe kana kĩgongona nĩ kĩega kana ti kĩega, nĩ kũrĩ roho ũrĩa ũthamakaga kĩgongona-inĩ kĩu. Mwathani arogocwo. Na kwakwa mũndũ o wothe atũraga na igongona rĩ, na magongona rĩ, woka kanitha-inĩ kwĩ magongona ma ũbatithio, kwĩ magongona ma kũrĩa kĩrathi kĩa Mwathani gĩa kũrĩa irio cia hwaĩ-inĩ, kwĩ magongona ma gũtuo Mothers Union, kwĩ magongona ma na wekĩrwo igongona harĩ ciugo iria ciaragio nĩgetha kĩgongona kĩu gĩkinyanĩre. Rĩu angĩkorwo tũtũraga na tũikaranagia, tũtũraga nĩ tondũ wa magongona rĩ, magongona mekaga atĩa thĩinĩ wa ũtũũro witũ, me mega kana me moru? Wa mbere, kĩgongona nĩ kĩrĩ hinya. Bwana asifiwe. Kĩgongona o gĩothe nĩ kĩrĩ kĩ? Ta rĩu na gũkũ Macakũ, ndiũĩ kana nĩ Macakũ, nĩkuo gwĩ tũbituko tũingaingĩ tũkaga TV-inĩ. Mũndũ angĩiywo athiaga kwa mũganga, kwa mũgongoni ũcio, athiĩ agekĩrwo ũrĩa egwĩkĩrwo. Arĩa mekũiywo ta rĩu arĩa karĩa njĩrĩte kwĩrorera nĩ andũ marĩaga nyeki, tondũ nĩ kũrĩ hinya wa kĩgongona o gĩo, kana nĩ kĩa bamĩrĩ, kana nĩ gĩa kĩ, kana nĩ gĩa kĩ, nĩ kũrĩ hinya wa kĩgongona. Akorwo we mũtũrĩre waku ũwakĩte kĩgongona-inĩ kĩa Ngai rĩ, nĩ kũrĩ hinya wa Ngai ũrĩa guo mwene ũtongoragia kĩgongona kĩu wĩ thĩinĩ wakĩo. Mwathani arogocwo. Na koguo nĩ kũrĩ hinya wa kĩgongona. Na nĩ wega ta andũ endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani, tondũ tũrĩ andũ na tũrĩ na roho na tũrĩ na meciria na mwĩrĩ ũyũ rĩ, twĩyũrie atĩrĩrĩ, tondũ nĩ gũkĩrĩ hinya wa makĩgongona rĩ, nĩ kĩgongona kĩrĩkũ we wĩyakĩire? Tondũ mũndũ nĩwe wĩyakagĩra kĩgongona gĩake. Ndũngĩakĩrwo kĩgongona nĩ mũndũ, hapana. Mũndũ nĩwe wĩyakagĩra kĩgongona. Ũngĩakĩra kĩgongona gĩa kũhotwo, harĩ na hinya wa gũtũũra ũhotetwo. Ũngĩakĩra kĩgongona gĩa gũtoria, harĩ na hinya wa gũtoria. Ũngĩakĩra kĩgongona gĩa kwambarario, harĩ na hinya wa kwambarario. Ũngĩakĩra kĩgongona o gĩothe, kĩgongona o gĩothe, endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani, nĩ kĩrĩ hinya. Mwathani agocwo. Wathiĩ thĩinĩ wa families, na nĩ kũhena, nĩ gũthiĩ kĩhanaga case study thĩinĩ wa Bibilia, harĩ mũndũ wathondekire kĩgongona kĩa maheni wĩtagwo Iburahĩmu. Agĩthiĩ kũndũ mathiaga bũrũri ũtarĩ wao, na tondũ mũtumia wake arĩ mũthaka mũno, akĩra mũtumia wake atĩrĩrĩ, we twathiĩ kũrĩa ndũkoige we mũtumia wakwa, uge wĩ my sister. Agĩthondeka kĩgongona kĩa maheni. Na athondeka kĩgongona kĩa maheni, mahĩtia marĩa Iburahĩmu ekire, ndaunangire kĩgongona kĩu athondekire. Koguo akũra Ithaka rĩ, nake rĩ, o kĩgongona kĩrĩa gĩa ithe rĩ, onake akĩhenania. Ithaka tondũ ndoinangire kĩgongona kĩu gĩa ithe, kaguka nako gegwĩtwo Jakubu rĩ, onako rĩ, gakĩhenania. Tondũ guka we nĩahandire kĩgongona, ithe ndoinangire kĩgongona kĩu, koguo nake mũrũwe agĩka o ta ũrĩa ithe na guka we mekĩte, na mwana wa Jakubu onake agĩka the same, tondũ nĩ kũrĩ hinya wa kĩgongona. No tangĩkiunanga. Gĩtũraga kĩrũmanagĩrĩra na njiarwa na njiarwa na njiarwa. Nĩ twĩthoma ũhoro wĩgiĩ maũndũ macio tondũ ũngĩaga gũkiunangĩra rũciaro rwa kana gĩthiaga nginya rũciaro rwa kanana. Kĩaga kunangĩrwo hau kĩongagĩrĩra maita maigana gĩthiaga rũciaro rwa 12 ũngĩaga gũkiunanga. Nĩ kũrĩ hinya wa magongona. Ũndũ ũrĩa ũngĩ tũrenda kũmenya wa magongona nĩ atĩrĩrĩ, kĩgongona nĩ kĩaragĩrĩria mũndũ. The altar speaks. Kĩgongona nĩ kĩaragĩrĩria mũndũ. O magongona mothe, kana nĩ kĩa Ngai, kana nĩ kĩa naku, kana nĩ gĩa gũtwarwo naku, magongona mothe nĩ maragĩrĩria mũndũ ũrĩa wĩ thĩinĩ wa igongona rĩu. No ngĩthoma thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 17 raini 15 rĩ, nĩ tũrona Musa agĩthondeka kĩgongona kĩa Ngai. Na athondeka kĩgongona kĩa Ngai, kĩgongona kĩu gĩkĩmwarĩrĩria, akĩgĩa na hinya, akĩgĩa na ũhotani na akĩgĩa na ũmenyo. Tondũ kĩgongona o gĩothe nĩ kĩaragĩrĩria mũndũ. Mwathani arogocwo. Koguo rĩrĩa ũrona andũ magĩka tũmaũndũ na gũkũ, nĩ ũgakamenyaga ũcio ũngĩona koguo ena kĩgongona kĩa mũthemba mũna. Ũngĩona ũyũ agerete njĩra ĩno, ũyũ ena kĩgongona kĩa mũthemba mũna. Ũngĩona ũyũ nĩ kĩgongona kĩraria. Tondũ magongona o mothe me ma Ngai kana me ma Caitani nĩ maragĩrĩria mũndũ. Akorwo wĩ mwena wa Ngai, kĩgongona kĩa Ngai nĩ gĩkwaragĩrĩria. Akorwo wĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa Caitani, kĩgongona kĩa ngoma nĩ gĩkwaragĩrĩria. Wetĩkie magongona ma ngoma nĩ maragia rĩ, arĩa meroragĩra Inooro TV nĩ tondũ na hau ngugĩte na tondũ na hau kũndũ kũingĩ, mũndũ ũmwe aiyire nduthi, wona ũrĩa magongona maragia, aiya nduthi, mwene nduthi agĩthiĩ borithi ndateithĩkire. Na thikũ ici nĩ mararĩhwo mũno TV-inĩ, ndiũĩ kana marakĩrĩhwo nginya Christian no tũthiĩ kuo, tondũ anga nĩ ta kwĩna kaumithio. Kũroneka ta kwĩna ko hihi. Ũngĩrora na maitho ma mwĩrĩ rĩ, angĩkorwo nĩ gũkĩona kĩndũ gĩaku na ũkaha tũtinde tũkĩhoya ndũkuona rĩ, rĩu warora na maitho ma mwĩrĩ ti kaba gũgĩthiĩ kuo. Bwana asifiwe. No ndiramwĩra mũthiĩ, ndoiga ti kaba. Rĩu agĩkĩiywo nduthi, nduthi ĩkĩũmbĩrwo, guoko gwake anga kwambĩrĩirwo nĩ njũkĩ. Akorwo nĩ muonire, citirathiĩ, ndiũĩ kana nĩ ciakĩmũrathaga, ndiũĩ. No guoko gwake kũmĩrĩrwo nĩ tondũ magongona mothe me mega kana me moru nĩ maragia. Ũndũ wa gatatũ, magongona mothe rĩ nĩ mathondekaga mũndũ. Others have the power to shape. Nĩ marĩ na hinya wa gũgũthondeka, either ũthũke kana wagĩre. There's either ũthũke kũringana na nĩ kĩgongona kĩrĩkũ kana wagĩre. Na kwoguo rĩ, mĩtũrĩre itũ ta andũ rĩ, ĩtwaragwo nĩ tondũ wa hinya wa magongona marĩa twĩkoraga twĩ thĩinĩ wamo. Twakĩmenya gũkĩrĩ na magongona macio rĩ, wĩyũrie atĩrĩrĩ, athoguo na gukaguo na arĩa aagu na agu na ndemi na mathathi na acio othe mataragĩrio nĩ andũ arĩa mathomaga Ũgĩkũyũ rĩ, toko nĩ mekire magongona na ndũĩ. And it is true, nĩ ma no ũkorwo ndũĩ. Na no wone atĩrĩrĩ, bamĩrĩ na nyina ahikire na kairĩtu, ahikire na kairĩtu, ndagĩrĩire kwa mũthuri, ahikire na kairĩtu. For example, twambĩrĩrie na cũcũ wa cũcũ. Cũcũ wa cũcũ ahikire na kairĩtu, nyina wa cũcũ ũcio kairĩtu, ũcio ũcio kairĩtu, onawe wahikire na kairĩtu na mwarĩguo ena rĩo. Kĩu nĩ kĩgongona kĩhandirwo na tio wahandire. It is them, those four great, great, great forefathers. They had an altar. Mathecereire kĩgongona. Nũ woigire atĩ gwitũ nokuo ciana cingĩka maũndũ na managi? Toko nĩ acio mahandire magongona na we ndũrĩ ho. You are so much innocent, ndũrĩ na ũndũ wĩkĩte, no nĩ tondũ nĩ mahandirwo mokaga marũmanĩrĩire kuma rũciaro rũrũ nginya rũrũ rũngĩ nginya rũrũ rũngĩ. And I think this is why the Lord said, ngakinyanĩria ciana waganu wa maithe nginya rũciaro rwa gatatũ na rwa kana. Ngakinyanĩrĩria mawaganu ma maithe nginya na ũcio nĩ Ngai ti mũndũ. God akiuga ngakinyĩra rũciaro rwa gatatũ na rwa kana rwa andũ arĩa mathũire, na ngaiguĩra andũ ngiri na ngiri tha arĩa manyendete na makaigua maathani makwa. Tondũ magongona nĩ matiganagĩrwo na njiarwa, to gũkorwo kũrĩa mahandire na kũu na kũrĩa mahandaga magongona mega. Guka wa guka arĩ mũtungatĩri, ĩ magongona mega. Guka ũcio ũngĩ gwake gũkiuma mũtungatĩri ũcio, nake mwana wake agĩtuĩka mũtungatĩri ũcio ũngĩ agĩtuĩka mũtungatĩri ũcio ũngĩ agĩtuĩka mũtungatĩri, ona kahĩĩ gake rĩ karaugire gagatuĩka mũtungatĩri. Magongona mahandirwo mega kana moru? Angĩkorwo nĩ twahandĩirwo magongona moru rĩ, gũkĩrĩ ũrĩa tũbatiĩ gwĩka. Angĩkorwo nĩ twakĩhandĩirwo magongona mega rĩ, kũrĩ ũrĩa tũbatiĩ gwĩka. Tondũ magongona, mũndũ gwĩtwo Isaac Masaka ndarĩ haha, oigire nĩ macavicagwo, nĩ matumberagio. Magongona nĩ matumberagio. Mwathani arogocwo. Nĩ matumberagio, nĩ macavicagwo. Na iko nĩ kwahandirwo magongona moru rĩ, thĩinĩ wa ũtũũro witũ rĩ, twagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa? Thoma a Chronicle wa kerĩ, Second Chronicles chapter 3 and verse 15, wone ndungata ya Ngai ĩkiunanga magongona ma Baali akĩhanda kĩgongona kĩa Ngai. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, kĩgongona gĩtharagio na kĩgongona. Ndũngĩtharia kĩgongona ũcoke uge haleluya Bwana asifiwe ũrĩa ũhonokete. Gĩgũcoka. Kĩgongona gĩtharagio na kĩgongona. Kwoguo rĩ, angĩkorwo he magongona hihi mekirwo na kũu rĩ, matarĩ mega rĩ, ũbatiĩ kũmatharia. Na ndũkũmatharia ũrauga atĩ it is in the name of Jesus. Nĩ ndatharia gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, ũcoke ũinũke ũgakome. Reke ngwĩre gĩtingĩthiĩ kũndũ, roho ũcio ndarĩ kũndũ angĩthiĩ. No ũngĩtharia kĩgongona kĩna, ũhande kĩgongona kĩngĩ na wĩte roho wa kĩgongona kĩu, na ma nĩ gĩkũgĩa muoyo na nĩkĩo gĩgũthamaka, tondũ kĩgongona kĩrĩa kĩrĩ na hinya nĩkĩo gĩthamakaga. Kwoguo rĩ, nĩ wega twĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩ magongona marĩkũ twĩkoraga twĩ thĩinĩ wamo? Na mamwe nĩ ithuĩ twĩhandagĩra. Magongona ma kũhotwo rĩ, nĩ ithuĩ twĩhandagĩra. Magongona ma kũremwo nĩ ithuĩ twĩhandagĩra. Magongona ma ũnyui wa njohi nĩ ithuĩ twĩhandagĩra. Magongona ma mbara mĩciĩ-inĩ nĩ ithuĩ twĩhandagĩra, ti mũndũ, ti Ngai, it is us. Nakuo magongona macio matarĩ na umithio nĩ wega tũmoinange na tũhande kĩgongona kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Ngwĩraga andũ a gĩthũngũ na gĩthweri na yuthi, hĩndĩ ĩrĩa waka nyũmba tiga kũingĩra ũtetĩte mũgongoni waku. In other words, mũtungatĩri, mũtungatĩri nĩ rĩtwa rĩa Gĩkũyũ? Ndiũĩ kana mũtungati nĩ rĩtwa rĩa Gĩkũyũ ĩ, no ndĩreciria Gĩkũyũ kĩrĩa kĩega nĩ mũgongoni. Ndiũĩ tondũ ndikĩrĩ mũkũrĩrĩru mamwe, ndirĩ na tũmĩaka tũingĩ, no ndĩrageria gwĩciria nĩ taguo. Priest, mũthĩnjĩri Ngai. Ũgeta mũthĩnjĩri Ngai akahoera nyũmba yaku, tondũ wa rĩrĩ, kũrĩa ũragũrire cuma rĩ, na mahiga rĩ, na mabati rĩ, na kĩu kĩngĩ gĩothe rĩ, ndũĩ ciarutĩirwo magongona marĩkũ. Na nĩgetha ũmomore magongona macio, ĩta mũthĩnjĩri, na weta mũthĩnjĩri Ngai, in our case mũthĩnjĩri Ngai agoka akamomora magongona macio, akahanda kĩgongona kĩa Ngai. Bwana apewe sifa. Na akiuma kũu gwĩka igongona rĩ, ũmumagarie na mbahaca, ti moko matherete. Jesu akũrathime nĩ wĩra mwega waruta, Ngai akuoneka nĩ ũkarĩhwo igũrũ, no ũkamũrĩha igũrũ. Ũmumagarie na kĩndũ kĩa mũthĩnjĩri, Nĩgetha onake arathimagwo akũririkana ũrĩa ũmwĩkire ũtukũ. Irathimo ikanyũrũrũka kũnyũrũrũka. No rĩu kĩmwĩra thiĩ na Yesu. Na hĩndĩ ĩyo nĩ kũburica ekũburicĩte nĩgetha one maguta. Ekũburicĩte one kĩ? One maguta. Ũcoke mwĩre tukutendereca mwathani akũrathime mũtungatĩri nĩ tũkonana Sunday. Ainũka mũciĩ arĩririkanaga Ngai. Na nĩ kũburica buricire cia maguta. Andu gĩtingĩkinya igũrũ. Wagũra ngari kana ũndũ ona wagũra mũgũnda ta rĩu gũkũ Kenya tondũ kwĩrĩ mau mau ndĩkĩrĩ ya tene rĩ gwĩ thakame yaitĩkangire mũno thĩinĩ wa tĩri wa Kenya na magongona maingĩ mũno mekagwo nĩ mau mau na mĩgũnda ĩyo ĩgĩcoka ĩkĩheanwo nĩ Kenyatta na hena mĩgũnda andũ makĩheo nawe ũgĩthiĩ ũkĩgũra mũgũnda tondũ Ngai nĩ arakũrathimire na tũindo rĩ ũrakĩgũra kamũgũnda atĩrĩrĩ we nĩkĩ gĩaitĩkĩte hau na thakame ĩrĩa yaitĩtwo ha ĩta mũthĩnjĩri Ngai akũrutĩre igongona anange magongona marutĩtwo nĩ acio marutaga ahande kĩgongona kĩa Ngai nĩgetha wahanda mbembe mayaũ ĩgaciara ici nĩwawĩka magongona ũrĩhandaga cigathiĩ cii ũkauga nĩ cia Mwangi wa Iria iria rĩmwe itaciaraga citara rĩu nĩ arakiumire ĩtaga mũthĩnjĩri Ngai akahanda kĩgongona kĩa Ngai mwathani arogocwo akorwo nĩ ũkwenda gũthere na wamwĩta ũgakĩmumagaria wega ũkamumagaria wega kũrĩ ega cũcũ cũcũ ũrĩa ũciarĩte mami and a good example ya cũcũ wakwa angĩhanda mbembe tondũ nĩ mũrĩmi mbembe e mwaka wa 97 thaa ici na nĩwe wĩrĩmagĩra na nĩwe wĩrĩmagĩra na gĩka maũndũ mothe angĩhanda mbembe ciakũra ndangĩrĩa ona ĩmwe auga ndĩrenda gwĩta mũthĩnjĩri na tondũ nyũmba itũ kwĩna mũthĩnjĩri mũtikagani heagwo nĩ cũcũ heagwo nĩ mũkristiano ũcio na tondũ nyũmba itũ kwĩna mũthĩnjĩri augaga ithaka nĩetwo na ihenya mũno akanjĩta ngamũrĩa ũrenda atĩa cũcũ ta ingĩra mũgũnda une mbembe ici kana iria ũkũhota waciuna rĩ wĩke ũrĩa ũkwenda gwĩka nacio nĩgetha na niĩ rũciũ ngarĩa gatheri gwĩta mũthĩnjĩri Ngai maũndũ-inĩ mothe mwathani arotũteithia twĩyũrie atĩrĩrĩ nĩ magongona marĩkũ twĩyakĩire marĩ na umithio thĩinĩ wa ũtũũro angĩkorwo matirĩ na umithio rĩ tũmomore magongona macio mothe tũhande kĩgongona kĩa Ngai tondũ kĩgongona nĩ kĩrĩtwaragĩrĩria kĩgongona nĩ kĩrĩtũrũagĩrĩra kĩgongona nĩ kĩrĩrũgamaga na ithuĩ na nĩgĩtũma tuone ũhotani twahanda kĩgongona kĩa Ngai na ndĩna wĩtĩkio mweri ũyũ ũgĩthira tũgĩthoma ũhoro wĩgiĩ magongona wiki ya mũthia wa mweri ũyũ nĩ tũgoka kũmomora magongona mothe haha kĩgongona-inĩ kĩa Ngai tũheane sacrifices citũ cia kũmomora magongona na tũhande kĩgongona kĩa Ngai kĩrĩa kĩrĩtwaragĩrĩria kĩgongona kĩa Ngai kĩrĩa kĩrĩtũrũagĩrĩra kĩgongona kĩa Ngai kĩrĩa kĩrĩtũmaga tuone wega wa Jehova tũrĩ bũrũri wa arĩa matũũraga muoyo mwathani atũteithie na atwĩke wega nĩgetha tũmenye kĩgongona kĩa Ngai kĩrĩ hinya amen tũmomore magongona macio mangĩ tũhande kĩgongona kĩa Ngai tondũ nĩ kĩrĩ kĩ na nĩ kĩrĩkwaragĩrĩria na nĩ kĩrĩkaga maũndũ manene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thank you. Thank you mũtungatĩri witũ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũhũthĩrwo nĩ Mwathani gũtwĩra ũrĩa ekwendete ithuĩ twĩke kana kĩrĩa gĩtũgiaga. Nĩ ũndũ ũcio tondũ nĩ twaigua ũhoro ũrĩa twaheo kana ũhoro ũrĩa Ngai ekwendete twĩrwo no ũrabuata tũrũmĩrĩre Sunday ĩno ĩngĩ tũmenye ũrĩa Ngai arenda na ithuĩ. Tũrũgame tũheo rwĩmbo rwa mũhothi tũrũgame na igũrũ. Tũrũgame na igũrũ tũheo rwĩmbo rwa mũhothi getha tũrehe iheo citũ. Wa Jesu mwathani nĩ Kũnjĩta harĩ we atherie ngoro nĩngũka Jesũ njũke harĩ we theria ngoro yakwa rĩu na thakame yake. Nĩngũka Jesũ Nyawakuhe ngũka ndĩ mwaganu mũno ũngirie kwagana nĩngũka Jesũ njũke harĩ we theria ngoro yakwa rĩu na thakame yake. Nĩtwendetwo nĩ Jesũ hinya wakuhe ngũka ndĩ mwaganu mũno ũngirie kwagana nĩngũka Jesũ njũke harĩ we theria ngoro yakwa rĩu na thakame yaku. Mwathani Ithe witũ, indo ciothe njega ciumanaga na kũrĩ we, na ici Mwathani Ithe witũ amatuĩna arĩa ciuma thĩinĩ wa mĩhuko itũ, Mwathani ciuma o ciaku. Twahoya wĩtĩkĩre kũrathima ũmwe witũ, Ngai witũ mwene hinya wothe, nĩgetha tuonage Ithe witũ amatuĩnĩ cia gũkũrutĩra, ona Mwathani Ithe witũ cia gũkũrutĩra magongona, Ngai witũ amatuĩnĩ marĩa metĩkĩrĩku nĩwe. Nĩ twahoya nĩ tondũ arĩa matano na Mwathani Ithe witũ amatuĩnĩ cia kũheana, ũmarathime no meke wega nĩgetha mũthenya ũcio ũngĩ makona gĩa kũheana. Nacio ici Ngai witũ mwene hinya wothe twakwana twagũthitha nĩgetha wĩtĩkĩre gũciamũra nĩ tondũ wa wĩra na ũtungata waku thĩinĩ wa kanitha ũyũ, na nĩ tondũ wa hinya wa Jesũ Kristo Mwathani witũ, nĩkĩo twahoya na twetĩkia ona twacokia ngatho. Rĩu tũikare tũrũgamĩte nĩgetha twamũkĩre kĩrathimo kĩa mũico, na ngoretwo ngĩra andũ mũndũ amũkagĩra kĩrathimo na ũhoro wa kũhingũra moko maku. Ndũngĩamũkĩra kĩrathimo ũikĩtie moko mĩhuko kana wĩnyitanĩirie, mũndũ nĩ kwamũkĩrekaga atĩa? Amũkagĩra. Mwathani wa magetha arorarĩma irio iria mũhandĩte, mbembe na mboco, mũcere na waru, kahũa na macani, mawĩra manyu namo marotherema. Ngai mũmbi wa indo ciothe arorathima mohiũ manyu, ng'ombe cianyu na ndigiri cianyu, mbũri ona ng'ondu cianyu, ngũrwe ona ngũkũ na iria ingĩ ciothe. Ngai wa muoyo arorathima mĩciĩ yanyu na anju anyu othe, arorathima biacara cianyu, athuri anyu na atumia anyu, ciana cianyu cia airĩtu na cia anake, ariũ a nyũkwa na aarĩ a nyũkwa, a maitũguo na athoguo. Ngai wa tha nyingĩ aroiguĩra tha andũ anyu arĩa othe makomete thibitarĩ na arĩa marwarĩire mĩciĩ. Mwathani aroririkana arĩa maracakaya nĩ tondũ wa gũtigwo nĩ endwa ao. Aroririkana atumia othe a ndigwa na athuri a ndigwa, ciana ciothe iria ciũrĩirwo nĩ aciari, cia ndigwa ona cia ngoriai. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe, na kĩa Mũriũ, na kĩa Roho Mũtheru, kĩroe na kĩroikara na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Mũthiĩ na thayũ na mũgatungatĩre Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũthura gũka thĩinĩ wa service ĩno. Ngai aromũrathima na aromwĩka wega. Thank you, thank you. Nake, twarana nake, twarana na Mwathi Jesũ. Okorwo nĩ ũtukũ kana nĩ mũthenya, twarana na Mwathi Jesũ.